Bururi wa Kenya utuikite bururi wa milioni ya ikumi, na theni milioni ikumi. Oyo ne uge muge, uria wa shuraga bisha ya maudu uria mahanaga bururi ni mweru wa Kenya. Miakame nini ugu dhudha wa bururi uyo kwego watira weyadi. Gashuje kanini kato gori ya kakego watira utoga munene. Ti wao, tatine wa megudere ya a Kenya igema iteireza kame, makimero welela mashoke lio nenya kero. Ede ya mwe a to gori ya niudu wa mukoroko. Magithara migode no kia hinya. Josiah Mwangi Kariuki, kana JM Kariuki taurio ekaine, ni umwe wa atongoria njamba aria matetigirire kumurika thirikari na gwitia kihoto kia Kenya. JM niwe mwene uge uyu wa Kenya has become a nation of 10 millionaires and 10 million beggars. Yani, bururi wa Kenya kwina itonga ikumi tu iria cirĩ na ũtonga wa mamirioni ma mbeca na wathĩni nĩ mirioni ikumi. Haha JM ageragia kuonania ũrĩa gacunjĩ kanini ka andũ megwatĩire ũtonga mũkĩrũku ĩndĩ na njĩra ya Google na ya kũiya na kũhinyĩrĩria Akenya aingĩ arĩa marĩ thĩna-inĩ. Thĩna mũnene wa Akenya aya ũgĩcangĩrũo nĩ gũtunywo kwa indo ciao nĩ ũtongoria wa mũndũ mũirũ thutha wa bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi gatagatĩ-inĩ ka mĩario ĩngĩ yake ya ũcamba ya kũgeria ũrĩa wothe angĩahotire gũtigĩrĩra Akenya nĩ mamũkĩra kĩhoto kĩao. JM wathiri atĩ akĩũragwo na njĩra ĩrĩ na ũnyamũ na thirikari ĩrĩa yarĩ wathani-inĩ ihinda-inĩ rĩu tondũ nĩ yecukire gũkorũo ĩnyitĩte itemi harĩ gĩkuũ gĩake-rĩ, aya mamũragire magire gũikio ngono na kũhingũrĩrũo thitango nĩkĩ? Kwa aya gũkorũo hihi JM kwendwo gwake na kũrũmĩrĩrũo mũno na kuonekana tarĩ we ũngĩoire ũtongoria kuuma harĩ Jomo Kenyatta cikorũo nĩ itũmi iria ciatũmire oragwo? Ũmũthĩ reke tũrikĩrie rũgano rwa Josiah Mwangi Kariuki kana JM Kariuki. Niĩ njĩtagwo John Kamau. Mũgarũ na ũrĩa twanjagĩrĩria rũgano rwa mũndũ na njĩra ya gũtaarĩria gũciarũo gwake, gĩthomo, wĩra na kĩhiko. Ũmũthĩ reke tũcenjie hanini, twanjĩrĩrie rũgano rwa JM na ũrĩa njama na mageria ma kũmũũraga ũrĩa mamũcemaga na mũthia ũrĩa aatuĩkire wa kũniinwo. Thutha-inĩ ndĩkĩrĩrie na kũrĩa JM aciarĩirũo. Nĩguo. Haya! Dithemba thikũ nini mbere ya thigũkũ ya Christmas mwaka-inĩ wa 1974, JM Kariuki hĩndĩ ĩyo aarĩ mũmbunge wa Nyandarũa ya Rũgongo. Mũthenya ũyũ maarĩ hamwe na mũmbunge mũrunawe wa Naikuru Town hĩndĩ ĩyo mũtigairĩ Mark Mwĩthaga mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Naikuru magĩthaka mũthako wa ndati. Na marĩ mũthako-inĩ wao gatagatĩ magĩthekaga na gũcanjamũka nĩrĩo mũriũ wa president wa ihinda rĩu Jomo Kenyatta mũtigairĩ Peter Muigai Kenyatta maingĩrire mũkawa-inĩ ũyũ marĩ na mĩa wa Naikuru Mbũrũgĩcua na magĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa JM na Mwĩthaga maikarĩte magĩthaka ndati. Peter Muigai aarĩ mũnini wa minista na mũmemba wa gĩkundi gĩa Kiambu Mafia, gĩkundi kĩrĩa kĩarĩ na uge mũnene wa kĩũteti bũrũri-inĩ na gĩekũagĩrũo gũbanga njama ya kũũraga JM Kariuki hamwe na kuuga no ũgwathana bũrũri-inĩ ũyũ. Peter Muigai Kenyatta agĩkuhĩrĩria JM na ona atekũmũgeithia akĩanĩrĩra na akĩmũgwetera mĩario ĩno. Nĩwarehe ngahĩha Naikuru kuuma Nyandarũa, ndĩrenda gũgũkania ũmenye gũkũ nĩ Naikuru na no tũkũnine. Mũico wa mĩario. Na Peter Muigai hamwe na mĩa makiumagara magĩtiga JM na Mwĩthaga mũkawa-inĩ ũyũ makĩinaina mamakĩte nĩ ndũmĩrĩri ĩno. JM ũndũ ũyũ ndawoire na ũhũthũ kuona thikũ nini mbere Gigi Kariuki hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa minista nĩ akunyĩire JM ndeto atĩ kwarĩ na mũcemanio wa gũbanga njama ya kũmũũraga watabanĩirio mwena wa Naikuru na itua rĩgĩkinyanĩrio no nginya angĩoragirũo na njĩra oro yothe. Mũbango ũyũ warĩ hamwe na gũthondeka gĩĩko kĩa ũtoi na thutha-inĩ kĩgiritanio na JM. Gigi Kariuki oho nĩ aumbũrire atĩ aya marĩ matabanie njũragano ya JM nĩ marĩkĩtie gũcemania thingira-inĩ wa iregi nĩguo gũtunga ciĩko cia ũtoi iria marĩ magiritanie JM nacio. Kwa mũhiano, uge wa Kenya ĩrĩ na itonga nini iria cirahinyĩrĩria athĩni aingĩ warĩ ũira mũiganu wa kũmũthũkĩria rĩtwa ũkĩrĩkana atĩ ĩno nĩ mĩario ya ũcogeri na ya kũgayania Akenya. Gigi Kariuki agĩtaara JM eke ũrĩa wothe angĩahotire athiĩ monane na President Kenyatta nĩguo kũgeria gwĩtetera na gwĩtheria. Ĩndĩ mĩbango yake yothe ya kũgeria gũkinyĩra Kenyatta ĩkĩhotomio nĩ arĩa makuhĩrĩirie President ũyũ ihinda-inĩ rĩu. Mĩbango ya kũũraga JM ĩgĩkinyanĩra
na ikianjia kurutithio wira umwe thutha wa uria ungi. Mufango wa mbere wari wa guturwo kwa gikundi kia umasikini Liberation na kugiritanio na JM kumana na miario yake yigi itongani ni kunyamaria thini yigi bururi-ini. Gikundi giki gukirikana na nigiabangaga njama ya tharika cia bomu kuhitukira uteithio wa JM hamwe na atongoria angi. Wiki ya keri ya Februari mwaka-ini wa 1975 thimu ikihurwo ceceni-ini imwe ya borithi gukirikana ati kwari na njama ya gikundi giki gututhura bomu Nairobi. Indi maabitha aya a borithi mekinyie haria meritwo bomu ino giatuthukiire matiakorire kindu ta kiu. Ciiko ingi ta ici cia bomu ya maheni ni ciarumiriire ari ta propaganda ya guthukiria JM ritwa. Mishemanio ya muthia ya kuraga JM ya shemanirio tariki 26 Februari mwaka-ini wa 1975. Mushemanio wa mbere ugitabanirio mukawa-ini umwe mwena wa Naikuru na muthenya ucio ungi warumiriire mushemanio ungi ugitabanirio thingira-ini munini wa Iregi Area 58 o kuu Naikuru. Na haha hatiari gutiriria njuragano ino no nginya JM angiakiririo wikendi ino yarumiriire. Hede no jama ishi shiodha shirafago. President Kenyatta we are gwake muciĩ mwena wa Gatundu, indi munene wa arangiri a Kenyatta wanyuike wa thungu. Ni umwe wa andu aria mekinyitie micemanio-ini ino ya gubanga kuraga JM. Kwanjiriria aramithi. Muthenya umwe thutha wa jama ino kuheana. Ngari ya JM yatũraga yumagwo thutha nĩ ngari ya mũthigari mũthũngũ wetagwo Patrick Shaw. Ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa magiritanagio na kũũraga Payo Gama Pinto mwaka-inĩ wa 1965. Hatarĩ nganja, Shaw nĩwe waheirwo ũigĩrĩrĩki wa kuma JM thutha kũmũnyabara na ona angĩahotire amũũrage. JM agĩthiĩ na mbere kuona rĩu mũthenya wake wa gũkua nĩ ũkuhĩrĩirie kuona ona nĩ amũkagĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ anene thirikari-inĩ atĩ nĩ ma jama yarĩ ho ya kũmũnina. Njenga Karume thutha wa kwaranĩria na JM akĩmwĩra nĩ angĩageririe na njĩra oro yothe kũmũthondekera kanya ga kwaranĩria na President Kenyatta kuona hĩndĩ ĩyo Karume arĩ mũteithĩrĩria wa hakuhĩ wa Kenyatta. Mbere ya mweke ũyũ kuonekana, JM nĩ oririo nĩ ndagĩtarĩ wake gũthiĩ gũcera kũndũ kwĩna rugarĩ nĩguo magũrũ make mahone nguraro ya haro na heho ĩrĩa atũnganĩte nayo mbara-inĩ ya Mau Mau. JM agĩcagũra gũthiĩ gũcera mwena wa Mombatha. Friday ya mũthenya wa mũico wa mweri wa ĩrĩ agĩthiĩ ceceni-inĩ ĩmwe ya mbathi mwena wa OTC Nairobi na akĩgata tigiti nĩguo mũthenya ũyũ ũngĩ tarĩki ĩmwe March mwaka-inĩ wa 1975 ohe thabarĩ erekeire Mombatha. JM mũthenya ũcio akĩmenyithio nĩ mũratawe wa hakuhĩ atĩ thũ ciake ciatindĩte cimumĩte thutha nĩguo kũmũtuĩria na ona rĩu nĩ ciamenyete arĩ na thabarĩ abangĩte ya gũthiĩ Mombatha. Narua narua, JM agĩkanja thabarĩ ĩno, ndeto ya kũmakania na ya kĩeha mũno. Mũthenya ũyũ JM Kariuki arĩ aumagare athiĩ Mombatha, mbathi ĩno agatĩte tigiti athiĩ nayo, ĩgĩtuthũrwo na bomu ndagĩka nini mbere ya kwanjia thabarĩ ya gũthiĩ Mombatha. Ĩrĩ harĩa thitĩnji-inĩ ya OTC, mathaa-inĩ ma thinacara ya hwaĩ-inĩ, na andũ 27 arĩa marĩ mbathi-inĩ ĩno magĩte mĩoyo yao. JM angĩarĩ ũmwe wa aya makuire, hau akĩhonoka gĩkuũ na inji ĩmwe, na akĩmenya rĩu ũyũ ti ũndũ wa gũthakwo naguo, ti itherũ aarĩ mwĩhĩtĩre kũninwo. JM Kariuki kũhonoka mũtino-inĩ ũyũ wa bomu warĩ mũthenya tu wa gũtĩrĩria gĩkuũ gĩake, tondũ thĩinĩ wa mathaa 24 marĩa marũmĩrĩire nĩho oragirwo. Hihi oragirwo atĩa? Ici nĩcio ndeto cia bata cia ndagĩka cia mũico ũtũũro-inĩ wa Josiah Mwangi Kariuki atanoragwo. Mũthenya ũcio hwaĩ-inĩ, JM nĩ amũkĩrire ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũnene wa GSU ihinda-inĩ rĩu Ben Githi, ũrĩa warĩ mũratawe wa hakuhĩ. Ben akĩĩra JM atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ warũmagĩrĩra abataire gwĩkinyia mbere ya anene a ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩguo kũhũngwo mahũri kumana na gũkorwo akĩgiritanio na ikundi cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ hamwe na ciĩko cia gũtuthũra bomu mĩena ĩtiganĩte ya Nairobi. JM kuona arĩ na guoya wa kũũragwo na ona mũcinga wake ũrĩa ahũthagĩra nĩ wakoretwo woetwo nĩ thirikari na kũmũtiga atarĩ na itharaita rĩa kwĩgitĩra, akĩĩra Githi we ndekũhota gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũyũ. Ben Githi akĩĩra JM nĩ ekũmũhe mũcinga wake na nĩ egũthiĩ nake mũcemanio-inĩ ũyũ nĩguo kũmũhe ũgitĩri. Aya erĩ makĩiguanĩra gwĩkinyia mbere ya mbũtũ ĩno ya ũgitĩri. Mũthenya ũyũ ũngĩ tarĩki 2 March mwaka-inĩ wa 1975, Ben Githi akĩroka tene mũno mũciĩ kwa JM akĩmũkora arĩ o toro
Ben agithie ginya nyumba ya toro ya JM na akimunegera mucinga na akiwikia muhuko. Mathama nini thuthaini, makioha thabari merekeire mucemanini uyu uikaro-ini munene wa ugaceru, Kingsway House, farafara-ini ya Nairobi University. Makinya makorire mbutu ya ugitiri eikarite thi imetereire, andu monekaga mari na marakara maingi muno. JM akianjia kuhungwo mahuri na kuurio ciuria ciigimaine nake kwigiritania na ikundi cia wikinaĩ bũrũri-inĩ. Amwe a andũ arĩa marĩ mbũtũ-inĩ ĩno yahungaga JM nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnene wa arangĩri a President Kenyatta Wanyoike Thung'u na Patrick Shaw, mũthigari ũrĩa wakuruhanagio na njũragano ya Payo Gamapinto. Shaw nĩwe mũthigari mũthũngũ ũrĩa watindaga aumĩte thutha ngari ya JM matukũ-inĩ make ma mũthia. Wanyoike arĩ ũmwe wa thũ cia JM Kariuki. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, agĩkomania JM nĩ ũndũ wa ciĩko ciake cia kũrũmanĩrĩria kũruta mahĩtia thirikari ya Kenyatta. Wanyoike akĩhũra JM rũhĩ rwa ũthiũ rũrĩa rwamũmunyire magego matatũ. JM nĩ ũndũ wa marakara, agĩcoka mũhuko kũruta mũcingo ũrĩa ahetwo nĩ Ben Githi, mũnene wa GSU na ũyũ wamwĩrĩire ũgitĩri ciikaro-inĩ ici. Ben Githi kuona Kariuki akĩruta mũcinga, agĩcomora mũcinga wake na akĩhũra JM rithathi igĩrĩ cia kĩande na akĩmũgonia. Ben ekire gĩĩko gĩkĩ nĩguo kũgitĩra wĩra wake, tondũ tayari thirikari nĩ yatunyĩte JM mũcinga wake, ũguo angĩahũthĩrire mũcinga ũyũ wa GSU kũgera ngero. Bas, Ben Githi nĩ angĩoirwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Wanyoike Thung'u, ũyũ wahũrire JM rũhĩ, nĩ ũmwe wa andũ arĩa mehoketwo mũno nĩ Kenyatta kuuma arĩ o mwanake mũnini kĩama-inĩ gĩa KAU. Rĩrĩa Kenyatta atuĩkire president, akiuga Wanyoike akorwo nĩ ũmwe wa arangĩri ake, ona thengia gũkorwo ndathiĩte mathomo oro mothe ma ũthigari. Wanyoike nĩ ũmwe wa mbatũni ya arangĩri arĩa marathire mũndũrũme ũmwe warĩ na thĩna wa meciria. Mũndũrũme ũyũ athiĩte njukua-inĩ kũgeithia President Kenyatta, harĩa aikarĩte hĩndĩ acerete Naikuru. Handũ ha mũndũrũme ũyũ kũnyitanĩrwo na kweherio ndagakuhĩrĩrie president ta ũrĩa arangĩri makoragwo mabundithĩtio, arangĩri aya mekire mũgarũ, mũndũrũme ũyũ akĩhũrwo rithathi nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa Wanyoike na agĩkua hau hau. Thutha wa JM kũhũrwo rithathi, anene aya mamũhũngaga makĩmaka kuona matierĩgĩrĩire JM nĩ angĩarĩ na mũcinga. Ben Githi akĩmenya JM angĩumire haha arĩ muoyo, no nginya angĩanĩrĩire na aumbũre marĩa mathiĩte na mbere. Githi akĩoya mũcinga wake na akĩongerera JM rithathi ĩngĩ, na rĩu agĩkua na akĩhora. Ũcio ũgĩkorwo ũrĩ mũthia wa mũthenya ũrĩa JM onekanire rĩa mũico arĩ muoyo. Ikinya rĩu rĩngĩ rĩarũmĩrĩire rĩarĩ rĩa gwĩciria kũrĩa mwĩrĩ wa JM ũngĩathire gũteo nĩguo kũhitha ũira. Kũringana na riboti ya kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa yathuthuragia gĩkuũ gĩkĩ kĩa JM, kwĩrĩkanaga mũthenya ũyũ tiguo JM Kariuki aarĩ aninwo. Ikinya rĩake rĩa kwenda kũruta mũcinga nĩguo kũratha Wanyoike nĩkuo gwacũngĩrĩirie Ben Githi amũhũre rithathi, tondũ mũcinga ũyũ angĩacomorire na arathe Wanyoike, Ben Githi nĩwe ũngĩarĩ hatĩka-inĩ nĩ kũneana mũcinga. Korwo Wanyoike ndaringire JM rũhĩ, hihi gĩcanjama gĩkĩ gĩtingĩayumĩririe, na hihi JM nĩ angĩarekereirio ainũke na thayũ. No rĩu ndeto ĩkarigithia, angĩkorwo nĩ marĩ, Ben akĩneaga JM mũcinga ũyũ ũrĩ wa wĩra ũrĩkũ? Ũkerĩkana Githi ona arĩ mũrata wa JM, no anga ahũthĩrirwo gũkururia JM nginya acemanie na gĩkuũ gĩkĩ gĩake. Mwĩrĩ wa JM ũkĩoywo nĩ arũme aya mamũhũngaga mahũri. Ngari ya gũkua nyama yarĩ Nairobi taũni ĩkĩnyitwo mĩgwate, na mwĩrĩ wa JM ũgĩikio thĩinĩ wa ngari ĩno. Rĩu ona thakame gũthiĩ ĩkĩnyũrũrũkaga bara kuma ngari ĩno thĩinĩ, gũtirĩ ũngĩeciririe nĩ mũndũ wĩho, tondũ ĩno akĩrĩ ngari ya nyama, na nyamũ ĩgũthĩnjwo, nyama ĩno no nginya ĩrĩkorwo na thakame ĩtarĩ roma biũ. Ndeto cia bata ikauga, ngari ĩno yarĩ ya mũteti warĩ gatũ hĩndĩ ĩyo, na ona yagũrĩtwo na ĩkagemio arĩ ta ya gũkua nyama, no yarongoreirio gũkanakua mwĩrĩ ũyũ wa JM. Ngari ĩno ĩkĩhũrwo cabi, na arũme aya magĩthiĩ magĩte mwĩrĩ wa JM gĩthaka-inĩ kĩmwe mwena wa Ngong. Matanya mao arĩ mwĩrĩ ũyũ kũrĩo nĩ hiti ũthire ndũkanonekane rĩngĩ nĩguo kũhithania ũira. Hihi mwĩrĩ wa JM wacokire kuonekana atĩa? Na nĩ icanjama irĩkũ ciarũmĩrĩire, makĩria kuuma mwena wa thirikari kũgeria kũhithania mwĩrĩ ũyũ kaimana? Hihi aya magwetirwo na gũkuruhanio na gĩkuũ gĩkĩ moeirwo ikinya rĩrĩkũ? Reke tũcemanie thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa rũgano rwa njũragano ya Josiah Mwangi Kariuki, kana JM Kariuki. Niĩ njĩtagwo John.
Kamau.